Mwiroreri mwende wa Ithaga TV o ringi ni muthenya ungi tabarire ingi njiru ya bururi handu waruma na tukenaga muno makiria riria wathie na mbere na gutwara no undu mwe na kunyitanira hamwe na ithu tabarire-ini ino tabarire tugire tuthiaga kuria mashinani tugathi kuria icagi-ini ugatunyita ugeni we mwenyewe no uri ndakwirire ithu gutigire tutatigaga tukaginya na ite tugoka na metha ni urakiona tugoka na ikombe ugatuhe cai tugoka na cukari tugakorwo tugithondeka tabarire ya bururi handu waruma guku turi ndiraigua wi kundu kuretwo kariua no kai wakirora uguo ni urona uria kuhana irahituka kuhituka guku twi kuria Majuu ni tutwikire a guthie Majuu tukwirwo kuria turi tondu nyonia twahamba ndege tuoka tukumenya ni kuturi aya ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui korwo gitufuata nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria Ithaga TV ona Wanja wa Wambui ukorwo kimufuata kuria nenda-ini ciake ciothe cia ukinyaniria na ndikire wika na ndioka ndi wika tukana mundu wi haha uguo no itanareka eganithie ekenyamba eganithie kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya EMG Realtors iria yumagaritie tabarira ya bururi handu waruma ni kambuni ya wendia wa migunda mendagia migunda na no megokorwo kimaceka nenda-ini ciao ciothe cia ukinyaniria ona kana mahurire thimu kana save namba yao mahurire na wanani hamwe nao kuitukira namba iyo rona hau uguo 0796888555 utuike wa kwigwatira haku ungita haku wigithie tiri-ini ndikire wika na mundu wi haha uguo ni ndingikugira ritwa ni nginyitie miaka ona by the way guku ria twi winter guku twi winter no producer itu ni go confirm ni winter ka ni gibi ritwa riako ni Gaturu wa Njeri mundu gwitwo Wanja na actually turerwo guku ni kuo kundu kuria kwina urugari piu twareho kuria kwina urugari piu mwena uyu uria ngwika ri ndikwaria muno ni nguhe mundu gwitwo Virginia ni kwitamburukia maritwa make mothe atunyite ugeni atureka guku niku niguo tucoke twambiririe tabarira mundu gwitwo Virginia na huthire kamera irio tunyite ugeni ni nda munyita ugeni Gaturu mwena Wanja guku gwitu ni Rari constituency Kijabi ward itura ritagwo Maingi location na guku haha turi niho hena riua ringi piu tondu hetagwo kariua aya he hindi andu mokaga makuga ni makinya diaspora monete ta kwina snow no tukimera iki yetagwo kefi na kefi yiki niki gato ni dry to twikariwa waikuruka na hakienda ni ukorwo kigia na shower ni ugwithamba ria keri koguo kenera muno riria wi guku warora uona ndume yo gakena to ndiri na mbura yes mundu gwitwo Gaturu ni wega tukorwo tukiambiriria tabarira ya muthenya wa umuthi na turi na ndereti cigana ona iria tugikorwo tukiaririria uria tugikwiraga mwiroreri wa Ithaga TV tukurihagira ageni kuria tuthiaga kwao uguo nawe no utunyite ugeni tuke gwaku niguo tukorwo tugika tabarira ino gwaku mucii haya mundu gwitwo Gaturu twina ndereti nya na ya mbere tukwambiriria na kindu giekirirwo ritu ngatheti-ini ya muthenya wa Jumatatu ga tariki 24 kindu gigwitwo Shakahola na riu hari iguru no wega kwira nginya mwiroreri uri guku bururi-ini ona kuria diaspora kindu giekirirwo muno neti mandikire Shakahola hora na ndira makiona muna movie cia hora ni makimenya guko ni gukuga atia ni amu ni undu wa kumginya kumakania taru ginyagia mahinda maya mundu gwitwo Gaturu meri 425 niwe thikuritio kuringana na thirikari uria kirekereirie no kuragitwika atiriri mieri 3 thutha-ini gutire cira uria urambikwo rungu rwa mundu gwitwo Mackenzie ni amu maobitha DCI maikoirwo makiuga ati makorwo makiheo kahinda ga gukorwo magithie na mbere na uthuthuria na hihi undu uyu ni uragikorwo gikirehe mawoni ngurani ni amu bururi wa Kenya mahinda maya tukinyete kwina maandamano taru ne andu ndironire by the way na wega kwira mwirori ndirakoirwo ngiona handu ndahitukira handu andu ana kuria Majuu marakiragiriria maundu makigimainie na bururi wa Kenya maroragia atiriri moragio ui Kenya na ki kwa mahinda maya umioi na ki ndirona hena muthungu wandikire hau akiuga Shakahola massacre yani undu uria angimenya Kenya kana angiona no undu wa Shakahola gwiciria Wanja uhoro ucio ni uhoro wa ma ndirenda tukihe mundu gwitwo Virginia niguo tuhe mawoni make no ngatheti ya Daily Nation nduhititie page ni yo ni ukite kauga atiriri yandikite na githungu ikauga most of the Kenyans believe the government has failed to protect from the religious extremism uguo ni kuga atiriri ati ni maretikania thirikari he handu igwita ikinya
niguo maundu nikio turona maundu maya ma Shakahola na kiuria kinene nikio niho hegi gukira he mundu gwitwo Virginia kuringana na rugano ruu uria waigua andu aingi ni marauga kuringana nao ni thirikari igwite ikinya kuringana nawe ri uhoro wa Shakahola urona tari haturiire ikinya na ni undu uriku ungikwo guku muici wa nguku bururi uyu wa Kenya korwo niwe wanyitirwo rucio angire kaburi tondu ona ucio ndatuagirwo cira undu ungi eragwo thie ukorage kana ona akoragwo ni andu hau no ngirora uhoro wa Shakahola ri rora nginya ni mari kuria Kasarani ria kwari na mahoya ugacoka ukauga tutigukiaria muno to no ukiona ringi tukiuma haja ina ni waikio buti-ini ya Subaru tondu ringi maundu mangi makorwo na andu aria anene na atongoria ukona mundu ucio ni athie mahoya ni athie ahoera atongoria nene ukona ni hari na gathina keho tondu ndarakinyirika na ungirora kanitha ni ta movement ya politics tondu ni ukuona ati ku ni kuo rucio ngaroka kana ndi mutongoria kana mutongoria ungi agaroka kwira mutungatiri reke njarie na andu aku makahe kura nuona igakorwo ru ndirahota kuhurika na nikio na maundu ma Shakahola makiretwo ki twai time to DCI ya ngarore ya ngaki until when na kanitha ndingihutio tondu yahutio niyo ikurugama yugi ati tutirenda mutongoria fulani na niyo ina masses niyo ina arumiriri ari aingi muno no ngimahutio muthe ni ukuona uria mekumira at the same time kanitha ungirora uhoro wa kanitha ati umuthi uyu ngiuga kanitha ihikwo andu acio maumiraga na ruo na funjo nginya gukerwo asa tutikuhutie maundu mangai no nawe ni urona wega atiriri haria ti ngai wi anabii aria mathara nio maihuire thiini wa Kenya today in the name of the Lord no na government ri ni ho enyitire to government yo ona iria ciana ko ciho ni ukuona kanitha ni rahithwo handu na haha thutha ona ya misbehave ndirahota gukinyirika. Haya Virginia wathie kuria Shakahola ri kuri na maofitha aria makire ku mutito-ini no kuratwika atiriri kurathi kurio kaburi njeru hihi ta bururi wa Kenya na hau tukinyite ri katurathaka na miturire ya andu kana kai maofitha ya ugiteri marathaka na miturire ya Kenya wanje itureke ngwire undu umwe thaici ri thigari ni ciagithitio hinya tondu today ugambu haha muthigari ucio ekiraga buti yake mathaa macio angigekira nguo ni mathaa matano angikoya mucinga muici ni orire niki tondu atisha oke orage kuringana situation ire i handu hau mundu ucio ni afutwo wira koguo Shakahola no iguthi na mbere andu no meguthi na mbere gukua tondu andu aria mangitugitira ni macibu na thigari na ni magithio hinya we are we heading to tondu muthigari thiko ici ni takana ati nginya community ni kuma na mugiririe na ungitwirio wona thigari ni ciakirire ki I'm telling you urore umuthi uyu ugie na issue ya guthie kuga ukagwa kwa kwina andu ma invade umuthi uyu muthigari gukwira wacha tuangalie kesho urogerie guthi mathaa ma hwaini niki tondu mundu ucio uka kuhutia incidents iyo umutware kwa epoa rucio futwo wira koguo ri ino it is a luta country no iguthi na mbere bare ino ya andu gukua no na nginya mekuria thiini ona maheo irio macoke muoyo ri ndona no marona na kimwiri na hatiri undu ureko no ngiona undu ukinyite gukani ngathiti-ini ri ni undu disemalo lipo ni undu wiho ni undu wonekete no gaproveka koguo ri undu uria ungika ni thigari citu ciheo hinya wa kumenya ati ni ng'ania ru apart from Mackenzie muhingire ri no ucio ungi urathi na mbere na gwika undu ucio uragiririka gwika nyamu Mackenzie ari thiini na ni turona fresh bodies undu wina kiriga na nginya ruo wa wicirio kauga atiriri we wita mundu ri ungiheo powers ndagika ithano ri ndigwicirie he Shakahola mundu ungi ugikua handu hariku tondu ungihe muthigari uria wi hau taru thiko ici cifu ni takana thiini wa itura tondu ona ni umurugaga no gathie next kuringana na ndarenda uria urauga muthigari taguo no ire directives kuma kwi county commander and what have you koguo twarega kumahe hinyari hatiri kundu turorete ni atia kanitha ngika niguo kuhurana na maundu maya tondu riu ni urakiuga ringi mwena wa thigari ri ni magithetio hinya gatureke ngwire taru jabe ngurie atiriri hinya wa president umuthi mashinani wina cifu okay koguo cifu ri niyo kanitha fulani ri tiriko niyo pastor fulani ri ni mundu nginya urathi kunywa njohi hwaini
na uria mareka ku taru ngiambata na haha iguru ri he kanitha wiho mutumia ni wogiraga muthuri nja uria uyu muthuri ni wothia ukora mutumia haria kurigana unduire witu acoka oka makahura na kisi na wina haha iguru na kanitha cio nduro ahingwo na hena zipo na hena borithi magongona-inĩ ni na acirika kana nduri muthuri wako ni gukura kisi na tiere ya mwena ni ya thiini biu ni ranyita uria ndirenda kuga na wena haha iguru no atiriri indo ndingari akiari uhoro ucio ri kiria twekire ni kumenithio andu ukamenithio family fulani koguo ni kiugo nduku marahura ngatitha to ni arogi ovitire mundu ucio ni aroreta na yekate katangithikiririo tondu riu ri nigetha kiria thirikari igoka kuhe cifu hinya ri iramuhe hinya ni undu wake nigetha amenye thina uria wi hau ADC LPC nigetha andu aya moke na marone thina uria wi handu hariku riu thina uyu ri cifu akiraga naguo andu magathi na mbere kurana kisi andu magathi na mbere kanitha igatuika ni kundu kwa gwika ati wendo ni tondu waki ni tondu gutire na mundu uria disposable tondu Stephanie Virginia kanitha icio ciko cihurite muno ciko na andu aingi muno hihi niki gigutuma andu aingi niki kiratuma ati ni uramenya kanitha eno gwikagwo no urathi uga kanitha iria itu ta kuu gwa kisi urona andu ta mathie macoka kana andu makenagio ni kisi thina ni kindu kiuru muno thina tondu mundu uria okakamba gukuonithia wina thina na ningunina thina waku koguo ungirora percentage nene ya andu aria makoragwo tukanitha tu ni andu aria pua mundu utetikitie we mwenyewe na mundu kuma haria thi utarerirwa utamenyeririo ngai arerirwo uguo koguo aroka akoerwo iguru na akonio tariu guku gwitu kinjabire tureretwo na ngai munene muno kuma mwana hari heka nini goka kamentetwo kena ngai muingi muno thiini wako koguo mundu ucio ona athiire menyerie mwana njira iria ona kurari ndakaumayo arerwo na njira ya ona ngethi agoke hanini no aricoka aririkane njira iria koguo ndu wa mbere ni ureri ukarerwo uguo ndwathikanitha ndu nerwo kiugo kia ngai wathi hari ukahurio atiriu ni wahonoka ugathikanitha iria tari na poverty tondu ringi ni mamuheaga gacai makamuhe kamugate ugathii uguo ria mwico wako ni woredie kia yaku nigetha mari hari undu wikirirwo nyamuta cigana ta ithano uguo hihi maundu maria makoragwo makihanika maundu megita maundu ta maya uguo na he handu mahutitie handu hegemaine na guthoma na kimonimoni maruga inside the mind of a cult leader hihi mecira-ini ma mundu ta Mackenzie ri maundu maria akoragwo agiciria akoragwo nacio hihi angiakinya ati ni kuha mundu uyu uka wihinge uthii ugacamanie na Jesu na wema ni kuria araria nguku na arakwira wihinge tutathiete na mbere mundu gwitwo wanja no atuma ndirikane kaundu ngatheti no irauga atiriri Mackenzie held for months without trial ndari aratuirwo cira gugatuika ni mwihia kana ti mwihia na ngwiciria ni undu uria akenya maugite thirikari ni igwite ithabu na njira imwe kana iri ingi oho makiugaga atiriri tari munini wa president ona minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ni ugite mundu ona arekererio ithuĩ ni tukamukinyukiria makinya ni undu uria andu metereire kuona haya kumanagia na hau tukorwo tugithie riboti ingi na ni riboti igimainie kana yekirirwo muthenya wa Jumatatu na hihi tugika mashinani twenda kuhutiriria maundu maria marahutia mukenya wa kawaida maria marahutia Wanjiku Njoroge Kibet haya na gathiti no page 17 ni yekirire maundu megimainie na kindu gigwitwo thoko taruo ngira ta guku na Virginia no kijabie record ya Kiambu ugo turi Kiambu mundu gwitwo governor wa Matangi ni akorirwo agikithie gwi president William Ruto agikimwira atiriri agikiaria kimwira ni guku Kiambu ndenda tuthondeke thoko kiki agikimwira wecaria iwanja mbeca ni tugwika atia mbeca ni tukuna na actually kuringana na kigina kiria kirenda kurekererio kana kirorete kurekererio ni ciringi bilioni cigana bilioni 10 ni bilioni 13 kurigana na uguo ndrona ta kaunti ya Kiambu ari we kuguneka muno makiria ari waki wa mathoko mundu hititie wanja no kana twekire report ya Rondiani kuri andu makuire aingi muno na ni endia amiariro barabara-ini ni amuhihi gutire na thoko na amwe marakiuga thoko ni kanini hihi undu ucio wa gwikirirwo kwa waki
kwa waki wa thoko mundu gwitwo Wanja nduhititie na tugicoka tukimurika riboti yo tugika tabarira imwe gatagati ga thoko na njira imwe kana nginyaniru tukiona mathina maria kuria wa Ngagi na tukiona mutongoria wiho watuheire riboti njega no riu reke tuke haha niguo tumenye kuringana na mundu gwitwo Virginia uhoro uyu kwoerana na njira hana atia mundu gwitwo Virginia governor niuga ni ikarite thi na ni ekurekererio ni ekuheo ciringi bilioni 3 ni twirigitiria mbere mundu gwitwo Wanja kona twika hebia ciguka na mathoko mako kana hatwarithio tabarira cio thi wana mbere wita mu Kenya na tawi muikari wa guku ri ni mutaratara uriku fati gukorwo kihuthirwo niguo bilioni ici 3 ri citigirire ni ciakinyira muingi na ni ciateithia mu Kenya na thoko ni yako katuru itu kegwire twina MCA witu guku na niwe tutumaga kwi governor na nie njui ucio niwe ubatie tondu niwe handu hothe haruma mufuteti turia na githia kihoya kura riu kungigetuika ati TMCA ukunengerwo oke tumenye ni thoko ya Kimende ni thoko ya flyover tweheria andu barai gutuike riu MP riu ni arugama auga riu omaneo ri by the mubunge wa kuria Thika Alice Ng'ang'a tathikiriria Wanja auga aneo ri araneo niki etau tondu ithu twathurire MCA tukamutuma tengera county government kwi wa Matangi umwire tutire na thoko ya Kimende umwire atumia itu na athuri aya marenderie ku ni maraurirwo mundu gwitwo MP ri afatie we athie twakire macukuru atoria basari okay ambia tigane na thoko MCA auge andu a Kijabi andu arari mauga mambiririo gwakirwo thoko ya Kimende kumu bunge ari sinwo ngena ena interest ciake cia kwiguna we mwenyewe ndaire tukiuga itikihunaga ati biu tondu already ena milioni ciake igana ri kindu nuona aikoni ndete andu ake athika ri ndakimathondekere nacio uhoro wa thoko ni devolved niguo amathondekere nacio nigetha to have time governor arute wira athondeke thoko imwe na ni ingihoya governor witu wa Matangi tondu hende turahutukagia muthubari wokurari tutire na muthubari ni acereirwo kuhitukia ingimwira u next time ndagacererwo ni kuhitukia muthubari nigetha mbeca ingi cingihe cia guthondeka nginya tumifuteti tutuoka rami tugie na thibitari ta guku gwitu maingi gutire na thibitari tuthiega all the way to Bawini ukari ha almost 200 shillings na boda thibitari ni atuhoia wakwa no ari ciringi 200 na boda nitiki ni tondu mbeca riria cioka ri irendo irorio kuri andu aria mena mahinya makwaria na mahinya makanu I thank God ni undu wa Ithaga TV irathiururuka igoka nginya macinani ikaigua kiriro gitu ti ati uria wiragwo no ugathie ati station fulani ri na muma guku thaa 10 na nginya kanya ndurona inyu muroka nginya haria wanjikwa ri riu ngirwa kuri andu aria othe maratwirorera maiguire ni muoka riu ni waya na ni thengio kwi Ngai ni undu wa Ithaga na tabarira ino wa bururi handu waruma na ni nguga atiriri na mutikanoge muthi na mbere ni tondu wa riri rucio ri thoko ya Kimende giakwo ri ni ngukorwo njugite thoko ikete ni yakwo ya Kimende tondu njui need iria irahutia muikari wothe warari na Kijabi handu yaruma hihi ni amekuramata ni ma MCA kana hihi kuringana nawe urona ni atia kwagiriire gutigirira nyamuna ni yako kumokia mbere na reke ngwire twina governor ena ma MCA make governor wa Matangi direct na nyuto wa Mwere nigetha nyuto tumuragie kiuri tondu niwe tuonaga macinani Alice ni antige vituko ciake cia kuga ati cinengirwo ma MP kari o we oraharia kari we njagi kiumbirire nigetha riri ngera nginya mundu gwitwo nyuto apart from nginya thoko eno ri ni kumwira atiriri ona haya mwana fulani uingatirwo na agatengera kwiki mwe tunya governor BR MC akiri wake tutikiherite cia MCA tondu we wira wake ni kurobi ati ikite yake hetwo ya mbeca turenda governor akorwo ena mbeca icio omagoka kuhingura thoko njake ma MP wira wao ni tumanete na mbeca cia ukiti yao ni manengeretwo
na twathi uguo ri aiko ni megukenda mahutie nginya kiti ya governor ona ithuĩ nĩ tũgũikia MCA witũ thĩinĩ wa kiti ya MP mabangage hau nĩ ho tũkinyĩte twĩbangagĩre hau nĩ ho tũkinyĩte rĩu tũtirĩ na itherũ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwandĩki nĩ PS wa waki wa manyũmba na ũthii wa na mbere Charles Siga arauga atĩrĩrĩ nĩ mekũruta wĩra hamwe na thirikari tondũ kũringana nake na ũrĩa ũyũ watho thirikari nene ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta mbeca thirikari ya county ĩkonanio ko nĩ mũgũnda harĩa he gwaku no twende kũmenya atĩrĩrĩ devolution ĩno nĩ ĩroneka kegũthiĩ handũ ũgai ũyũ wa mahinya wokĩte ũteithia andũ no rĩu rĩngĩ waya gũkorwo nĩguo ũkũhũthĩrwo ungumania ũkorwo ũkĩingĩra kũringana nawe rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ kinyũkio nĩguo gũtigĩrĩra devolution ĩno rĩ andũ nĩ mataũkwo nĩguo gũtuĩke atĩrĩrĩ thirikari ya county nĩ yamenya wĩra wayo nĩ gũka kũria Virginia nĩ mũgũnda ũrĩkũ mwega wa gwaka thoko ona Kenya matiũĩ magene kũria ũkĩũria Gaturo itu mwena wa nja handũ hanagĩa thigithigi rĩ niho tũrĩ hanĩme twĩkaga atĩa tũingagĩrĩra rĩu haha nĩkĩo ũrona gathigithigi gaka gakĩingĩra haha nĩgetha tũrĩa nĩme tũingĩrĩre na tirete rĩa mbere rĩa mbeca gũkorwo cikĩrekererio thoko ĩmwe nĩ ĩkaga campaign ta 10 mbia nĩ ciraumire tũgwaka thoko ya Kimende ĩkahutahutio ũguo ĩkĩrwo buroni ũguo andũ magatũra kũu tũkĩrĩ-inĩ tũmenyore-inĩ baira na kora twĩka ĩrakwĩra ona atumia aitũ na mahehire ũguo gũikarĩra kĩrĩa nĩ mahehire no ũtũmarehire nginya tũtĩ tondũ mũndũ aikĩragĩra o mũrigo ũrĩa agethire tondũ gũtirĩ na strategic plan na gwĩciria nĩkĩo anga matarĩkagia nĩ tondũ anga wa gũtigĩrĩria handũ ha rũciũ ũyũ thũkũma na ici ndikara makiuga nĩ irimũ ndikwanire na tondũ no ndĩkĩmwĩrire atĩrĩrĩ ndikwenda kwaria mũno ndikagore ningĩ ngiuma harĩa ũcio mbuti ya kĩrĩa ya Subaru no nĩ tũkuga atĩrĩrĩ no nginya twarie tuge atĩrĩrĩ reke kũgĩe na strategic plan ĩrakinyĩra Wanjikũ harĩa grassroots nĩgetha nake akauga mũgũnda no wĩrwo nĩ ũyũ no ũkorwo nĩ wa mũndũ kĩũmbe na ithuĩ tũkorio mũgũnda nĩ ũyũ nĩ tũĩ nĩ ũyũ wa thirikari mwĩsawa andũ hau nĩho megũtuĩka nao nĩho megwaka thoko ĩrĩkũ tũtikarehagĩrwo nginya ageni tuonage thoko no irakwo na irakwo nĩ ageni na igũrũ wa mothe mũndũ gwĩtwo Wanjarĩ gũkĩrekagĩrĩrio birioni 13 rĩ birioni 3 nĩcio citanyĩtwo gũka kaunti ya Kiambu ũrĩa tũgwĩka rĩ tuwe mweke wa kũhe Mũkenya mweke na atuhe mawoni make mĩgĩmainie na waki ũyũ wa thoko iria cirarekererio ona twacokereria rĩ ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ikĩreka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma ambarĩtwo makwa njĩtagwo Joseph Kamonjo ndutaga wĩra wa biacara niĩ chairman wa thoko ĩno ya Kimende na nĩ tũiguĩte he mbeca ciumĩte cia waki wa thoko na no twende waki wa thoko ũhiũhio na ihenya na no twende gũkorwo kwĩna ũnyitanĩri wa kaunti na thirikari nene ũndũ cianengerwo kaunti nĩ cikaraga mũno cigaka nuthu ikarega kũrĩkia no mangĩnyitanĩra othe no mahote gwaka thoko na ihote kũrĩka na ihenya na nĩ twetereire na njĩra nene tondũ twanerirwo mĩaka yothe atĩ thoko ya Kimende nĩ gwakwo na ndĩakagwo na yoka yekwo kaũndũ kanini ĩgacoka ĩkarega gwakwo ĩgatigĩrwo hau rĩu tũrahoya ũnyitanĩri wa kaunti na thirikari nene manyitanĩre nĩgetha twakĩrwo thoko na ĩrĩke na rĩu ũhoro wa kweheria andũ thĩinĩ wa thoko ĩgatuĩka nĩ ĩrakwo na ndĩrarĩka ningĩ magacokio kuo ĩtarĩ ndĩku ũguo nĩ tũreganĩte naguo rĩu tũrahoya okorwo nĩ gũgwakwo yakwo kwa ihinda rĩa na ihenya na ĩtuĩke ya kũrĩkĩrĩra ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa birioni icio iraheanirwo 3 thĩinĩ wa Kiambu constituency tondũ ona ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũngana na inyuĩ gũkũ tondũ ithuĩ niĩ ta mũtongoria wa thoko ya Kiambu Kangangi na nĩ ĩmwe ngwete thĩinĩ wa thoko icio irakwo gwĩciria rĩrĩa mwĩrĩga thoko nĩ ndamwĩrire ithuĩ ta thoko ya Kiambu tũrĩ andũ amwe arĩa mekũ-benefit na thoko iria igwakwo na he birioni icio 3 ithuĩ tũrĩahe mirioni 400 marĩa megũtwagĩra thoko ĩyo ya Kangangi njuge governor Kimani wa Matangi nĩ ugĩte wiki ĩno tũraingĩra nĩ egũcemania na bodi ĩrĩa ĩtongoragia thoko ĩyo nĩgetha mahote kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ
uria andu mangikiarokitwo na uria thoko ĩngĩgĩakwo nigetha tugie na kindu gĩgwĩtwo public participation nigetha andu mahĩtũkie na mekwenda thoko yako thoko ikarĩte atia. Koguo njuge ũcio nĩ ũhoro wa gũkenerera tondũ ngĩrora Mount Kenya region Kiambu sub county nĩ ĩmwe ĩtigĩtwo na thutha wa gwakĩrwo thoko. Nĩ tuonete bũrũri kũrĩa kũngĩ guothe igakorwo nĩ ciakĩtwo Nyĩrĩ, nĩ ciakĩtwo kũrĩa kũngĩ. Koguo niĩ ndĩ mũkenu mũno kuona atĩ mbeca icio nĩ ciatuĩka nĩ iraumire na rĩu nĩ tũgwakĩrwo thoko. Ũhoro ũyũ witũ wa thoko rĩ, thoko ĩno nĩ twatiganĩirio, ona ũngĩrora thoko ici citirĩ ciakwo. Haha tuokire tũkĩhenio atĩ nĩ tũgwakĩrĩrwo thoko. Ũngĩrora thoko ici rĩ, ona itirĩ njega, no mathĩna. Ta rĩu niĩ rĩ nyendagia grape ĩno ĩraima TZ ĩrandura mũno. Nĩkĩ tũtangĩra kũrĩma grape citũ Kenya? Henagio atĩ Naivasha nĩ kũrĩ grape, onake ndirĩ ndona. Gũkũ gwitũ Kenya rĩ, tarĩ kĩ nĩ amatũhĩngĩcaga. Niĩ no nyende kũmenya indo citũ ciumage gũkũ Kenya tũkendia gũkũ, to customer nĩ ciũkaga haha ikanjũria atĩrĩrĩ, grape ĩno ũrĩmĩte kũ? Niĩ ngamera ĩno nĩ ya TZ, makaga kũngũrĩra. No ndamera nĩ ya Kenya rĩ, ngagũrĩrwo. Rĩu indo cia Kenya koguo nĩ njega gũkĩra cia TZ. Gũkũ no thĩna mũciĩ wa Kĩnjabi. Ithuĩ ona tũroria atĩrĩrĩ, tũkũrora nakũ? Woni wakwa nĩ nyambe njuge mbeca icio cingĩũka nĩ njega mũno tondũ nĩ igũteithia gũgĩaka thoko thĩinĩ wa Kiambu, na actually taguo na gũkũ gwitũ Kĩmende no tũkĩrĩ na thoko tũngĩenda yakwo nigetha aciari aitũ kana andũ arĩa marendia kũrĩa thoko mahote kwenderia handũ hega. Koguo mbeca icio igĩũka no njuge tondũ nĩ kwagĩire na devolved government na tũkĩgĩa na devolution, no njuge cinetwo governor no ikorwo cigĩakwo na njĩra ĩrĩa njega tondũ nao ambunge makĩrĩ na wĩra ũrĩa makorwo mehokeirwo, nao madiranaga na maũndũ ma national na thoko cirakwo nĩ county government. Koguo mbeca nĩ cinengerwo county government na yaneo ndĩgacigeria wa thutha ĩgĩtĩkĩra gwaka thoko nigetha aikari a Kiambu makorwo makĩrutĩra wĩra handũ hega. Niĩ no nkene mũno tũgĩakĩrwo thoko tondu thoko ĩno nĩ ĩna kahinda kanene mũno twĩrwo nĩ tũgwakĩrwo, tũtirĩ twakĩrwo, tũgotwo twĩ na thĩna mũingĩ tondũ twendagia nginya gũkũ barabara-inĩ, no twĩagwa no tũkene mũno tũkĩingĩre gũkũ thĩinĩ twendagĩrie kũu ithuothe tukiume barabara-inĩ.